Buen company magic kire forceful takeover oro ni rako tuka rako no akurera one ndari kia kurera ri andu makaubura kugu makoya iria kuri ni uri kiara gya kunorithia not your horror na gutiri mundu ungi ahe no kunorithia ro ringi gutiri mundu ungi ahe uguo menya no na ndenda kunorithia ri no ari oyo not your horror no kana uri tukotukinyita ndagitari nijikaraga ngikwiraga maundu ria maragithie na mbere muthenya umuthi deputy president Thursday abakura Kilifi County ku inspect Kilifi Kakajuni Ganze Baba Road thenya cia rucini mpira rural electrification connectivity project na public sensitization event kuria Kakajuni Trading Center Ganze ino ni constituency ya kuria Ganze constituency so samare kwa jira guhini kugora activities in Narok Vihiga in Bungoma macio no maundu maria na mo president ake muthenya wa muthi atinda ni ndamaigwa thina wa mohoro maku to toigi nturiraga andu gwatinda atia ni ndigitinda ngiuga uhoro wigi andu matinda makihuyukira ngari tondu inegana rirakire haki Ruri, twathie now to the next phase ya ku extend SGR from Naivasha to Kisumu na ningi tuthie nginya Marava. The Naivasha Kisumu main line will span 264 kilometers. Completed already in 8.69 kilometers thaici. Branching to proposed new Kisumu port. Kisumu Maraba section ego kafa 107 kilometers. No akiona neno irathi ihutie nginya Kenya to Uganda border no wega tukeraga andu maundu post no maundu mafata nego kuregi transverse lugithikiriria ha muthuri you know university Narok na Gohopu Gordon ya maundu macio Narok Bomet Nyamira Kerisho Kisumu Siaya Vihiga Kakamega and Busia ni county nyingi muno ino ni strategic corridor significant ni ale movement ya people goods and services at least una le farvare no ri ihudha no marori dio kama ni umaka na Ikuru ni oro agutwara ngari kuma na Ikuru ni nightmare ndoni jomokagira haria fura yoba kuma farayo ya na Ikuru o kana yoguo nginya ndingira mwana wa Limuru ruri mama no maundu positive ru wakinya we miaka teria ndinayo naguo ndijiraga Gordon na ne hodore ambiririe kwihariria miaka area twinayo no nginya karagia maundu magima na mena muoyo then handed over Mashafi kuri the new owners Vihiga affordable housing nini numagira maundu matotukeraga muthuti Higa PS Higa 536 million investment delivering dignified homes taruri twaragia na ntumundu twakwa matienda gati compound maenda kundu ati marare ha gas ya token na thitima na mai ti horo akuhenga mutungia gas ti horo ati kururaga kugu gwateke ati taruni handu ngiruga njukana ni njuka mbere ya compound na kabada buda thutha matienda maundu mamota macio ruri also broke ground hari 900 million Kidudu Stadium na maundu maya ngucigiria na mautwirika kwaria na PS wa defense mundu bitagwo Mariro Bare modern market na maundu macio mothe uregimaine na opportunities kuri mbeu njithi hamwe na tuthes ria mushori the president ni agikirire ihiga ria muthingi Kadunyi smart city affordable housing project Bungoma county na mama na abia cigana 5 billion investment yokoro ikideliver 2035 units decent and dignified homes turaga andu maundu manike ndiguo mathie maroka niguo maundu mari counter check makaro deure umuthi ri handu matuthikagiriria muno amwe matituthikagiriria niguo twenda niguo turwo ni maruko hamuravia konjiraga atiriri ukaga toro ati arutire kuguru bedroom haria iguru kuguru kwenja ni ndu akiara kiria kinene tairio nduerio ndagita umbe na kihuhwo ni kihuhie ni kaheho kiara kinja kuria ngoro wa iguru ugina kianjira atiriri raichi arthritis iragamba kugamba gukuhoga athi tari hembo ni hembo ni hembo umuhembo ni ndwamathia magichunaga thi ni guchuna
ta mundu ritwo ni ndutu ndahutĩka ni ruo ni akinake akanjira atiriri tukogira njaka kanja atundo haha uguo ngurumo haha agitina-ini haha ona haha gitina-ini haha uguo kia ng'ong'o niwa niwanyona haha rĩ ndaringio nĩ kĩhĩto thomaga nakĩo mĩaka ĩyo ĩni kĩara gĩkĩ kĩnene rĩ nĩ ndĩraigua gĩkũrurumũka na mbura ĩno tũndũranyona na kĩhĩkĩo nĩ kĩahĩtĩirie mũno kĩara gĩkĩ na rĩrĩ handũ ndetemete ngĩceha mĩtĩ iru guthiaga atia ngĩtema iru na iru nĩ joint ĩmwe iria cikoragwo ci hinya mũno na hĩndĩ ĩngĩ rĩ ngĩgwa tume twĩ gũkũ nĩ rwatoro ũgĩkindĩra tũbaru rĩu tũbaru tũrakia gwakia tũtarĩ thai umenye ngomo nake ndai na itherũ na tũcoke ngwĩre kaũndũ kangĩ mũrata wakwa nake anjĩra atĩrĩrĩ egũthiĩ kũrĩa iritu aya maumĩte kana ha Burundi na Rwanda manogoraga andũ rĩu ngingo yake ĩkabĩrwo na handũ ndĩragamba ko atĩ yakinya rĩu kĩamba yarũgamire hau kanda ĩyo ĩrathondekirwo ngingo makĩria ma mĩeri 3 na ũmenye irĩtu acio nĩ ndiũĩ roho ũrĩa menaguo maũcoka magakũrigita nona wathiũrũrũkio kĩongo gatwarwo na mbere gacokio na thutha tarĩ ndori acoka ha moko nona moko maya maku acoka kũnyita moko na akaranga tiga ũguo akaranga ageka tarĩ tako gĩtĩ na thutha gĩtĩ nĩguo moko maya rĩu ta makauga rĩu tani tarĩ reso gũkũ na gũkũ gũkarehwo hakuhĩ ta wahũke rĩu andũ maracoka kwena magu angĩ ningĩ anga ndiũĩ nĩ masaji cia naku akahe kanyamũ ga thitima nukoĩ ndakona gĩko karurumaga kathi gaki gũthagũthaga ũguo kidogo kahana ta thamaki gagĩũka ũguo rĩ ai wakora ningĩ anga diski anga nĩ ikarĩire anga rĩu maũndũ macio rĩ niĩ ndĩrenda tũtũteithie andũ aitũ tũgũteithie na kwandirikania rĩrĩ tũrĩ ihĩ rĩ ũndũ twĩkaga coma maboco-inĩ waringa thĩ ũru ũgekindĩra ngingo nĩ mũno ũkaigua ũkona nginya nĩ yakuhĩha he kĩhĩtwo arĩ nakĩo mwarimũ agacoka 1 2 3 we nĩ ũihĩ hau rĩu nĩ mwarimũ agacoka staff room kĩhĩ gĩkambata mũtĩ wa mũbondo no wa mwanda rĩu tũkaga rĩu mwarimũ agĩcoka rĩ ikũrũka rĩ gĩkĩnyitwo nĩ nyeki nĩ he nyeki ciambataga the climbers rĩu koguo rĩ kĩongo kĩna thĩ na kĩara gĩkĩnene nĩ kĩneke hatu nyeki-inĩ nĩũĩ na ihĩ nĩ cia Ngai kĩagũire kuma hau gĩkĩgwa thĩ ngingo gĩkindĩra we na by the way gĩtĩirwo ihĩ cia 8 gĩkĩgucio na mango ngingo ĩkĩhona igathuka ikana ta orakorwo gĩacokire kĩhĩ ĩrũgaga ũrĩ mũguo aganĩrega gũkua no tuwa thĩ ũcio rĩu ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Ann Nyokabi Kamunge. Ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Nona ithuĩ twĩkenagĩra tũronire atĩrĩ na gũkũ thĩ kwĩna ũcogothi mũno tiguo rĩu tũrona ithuĩ tũkaga twĩna Jeff ogwĩkenera karibu sana geithia andũ. Thengiũ mũno Ndĩritũ Waihũra na Jeff Mũga. Asante. Rĩtwa ndĩmere njĩtagwo Dr. Ann Kamunge, ngoragwo ndĩ mũrigitani gũkũ Nairobi mwena-inĩ wa mahĩndĩ na nĩ thengio nĩ kũnjĩta ndĩmathomithia ũhoro wa mahĩndĩ. Thengio mũno. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ no igua maũndũ macio twaria tarĩ itherũ mũndũ anagwa anaunĩka tũkwambĩrĩria na rĩrĩ na Hamurabi rĩ Hamurabi Gordon rĩ ahĩtũkagĩra gwake nja handũ hetagwo harĩ ũguo nĩ arĩ mũkawa mũnene mũno ndanakinya Kĩmũnyo aratũthikĩrĩria kũgũrũ kwĩ nja ndagĩtarĩ kwĩ nja na harĩa angĩ mahucuragia kuburi kara-inĩ kuburi nĩ hehu cuma makamĩharũkia nĩgetha kĩara kĩongage ũhehu ũcio ndagĩtarĩ matondũ matũratheka rĩ ũngĩ nake rĩ tekĩona nguonie rĩ ndagĩtarĩ teke nyume angĩ marakũra nyamũ ihana tarĩ hĩa gũkũ ciĩtagwo ikũũ ona gũkũ kĩrĩa
knuckles ona guku na nyamu ihana tare white tare calcium mwirauma idea tamba utucorere mathina maria andu mena muriu thaici mama hindi ndagitari mama hindi okay oguo muraria ta itheru no ithu kuria thibitari-ini ri ni maithori tuitaga tondu mamurwaru okaga ena ruo rwa mahindi ena ruo rwa marungo nginya na ithu tukamaka wajira nduike wa kufafanua kira gitagwo mirimo ya mahindi kana ira mitagwo mirimo ya marungo. Marungo ni haria mahindi meri makoragwo matunganite na matungana magatuthondekera kiria twitaga kirungo. Ni tugiaga na mirimu ya marungo na githungu tumitaga iria twitaga ya arthritis na ni ikoragwo imithemba ya mingi. Tariu muthuri urauga atamburukitie guoko nja kana kuguru gwake ta irio ri kana angi makoherera kuburi nigetha mahore ri ucio ngukorwo ngicirie na thina twitaga wa gout arthritis iria tugaga ni haria uric acid kana giko kiria kirutagwo twa digest proteins ri giakorwo gikiingire tugakorwo na kindu gitagwo uric acid higo cia kuingira mo ni kurute uric acid ri ni cimiethagira mwiri ni wethaga kuri oguciga na uric acid yokonera igwo thiini wa kiara kiria kinene kana thiini wa marungo maya uga marungo manene so muthuri ucio ni ekwenda thiarorwo kana no akore na high levels cia uric acid. Uric acid yendete kuigwo marungo-ini maria mena heho na riria yaingira ni kuri eriaga kirungo kiria tukagia na kindu gitagwo inflammation na tondu yarehwo ni kindu kiretwo high levels cia uric acid ri nikio turamita gout arthritis koguo athie thibitari ni ekuhurwo mbica na ni eguthimirwo levels cia uric acid cingioneka inyingi na ni araturwo ni kiara kiria kinene kana kaimba indo icio rauga ciraimba guku makou ni agukorwo agiciria gukorwo na thina ucio tureta wa gout arthritis. Gout arthritis bana waihura ri ni koragwo na ruo muno na aria mena yo thaici kugite heho ni aingi matikomaga ndugiona toro tondu ruo ruu ri no ukorwo kiara ni kiibu kana gikorwo na ti kiibu na wakihutio kaigua kihiyuhite na ni gitunihite okay koguo iyo ri ni dalili hena kuhiuha na kutuneha ni akuiba kiara kiu kinene kana ona guku igokora-ini ona uri hau ri ona ni andumira uria kihana reke ndikione tatora muthuri ucio no ucio ne riu uyu ena kindu gitagwo gout arthritis okay na riu kiimbeire igokora-ini kuria rware ithe tucietaga ikou agite ikou na guku ino ni dalili iranyonia atiriri muthuri uyu ena kindu kiretwo gout arthritis neronania kindu gitagwo high levels of uric acid ciathire ikeigwo ta mahiga kuria irungo-ini na ni kirungo ta giki gia guoko kiria kigokora-ini the elbow joint koguo hangitemwo ri tukurute indo ihana tumahiga mahiga macio ni calcium deposit kana mahiga maya no makoro meindo igiri one kindu gitagwo uric crystals uric area dreta uric acid ri yaigwo thiini wa marungo ri eigagwe kahana ta tuhiga no ria tuigaga ice cubes thiini wa fridge koguo ciingira guku tondu kwi heho joint ici ciina heho ri uric acid ria ni gu crystallizaga kana ikanyitana riu igatufomera tuhiga tutu urona that is one ate no akora ibete ni undu wa kindu kiretwo gout arthritis uric acid igakorwo inyingi. Number 2 mahindi hingo ciothe matua kurwara ri kana iria tureta marungo manjia kuria na marwara ri mwiri ni wombirwo ni Ngai undu wagirwo ni kuihonia ihindi rikuhora kana riarwara rihonagia na kudeposit calcium bisha oguo ramiona ri ihana ta tuhiga so tuhiga tu ndoga no tukorwo twi high levels cia uric acid yo magarire kuria turungo-ini kana high levels cia calcium yaingirire thiini wa haria irungo-ini tondu ni harwarire hagia kindu twitaga inflammation na tajirate we ndagitari teke ngurie riu ni karatura ikoragwo very very painful
na nä ndauga ndariri cia thĩna ũtureta wa gout arthritis. One, nĩ hakoragwo na wĩimbo toguo rona mũthuri ũcio atũma mbica ĩyo. Wĩimbo ũyũ nĩ wonekaga ũgakorwo wĩna nginya nyamũ cia white. Number 2, ĩgakorwo ĩrĩ very very painful na nĩ hatunĩhagĩrĩra na wahutio ũkaigua hau hahiũhĩte kũhiũha na nĩkĩo maraiga kũgũrũ na nja nĩgetha kũgerie kũhorera kana kũhora. Ithe ndoigua yatwĩra mũngatwĩra atĩrĩrĩ angĩ mohagĩrĩra kuburi nĩ ibati hehu ũguo aretherera hehu atĩ ũkĩharĩrio atĩ mĩthoko ĩrĩa ũraharĩrio nĩ gũkoma nayo nĩ kuburi ũmwe nĩ kuburi atĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩnongĩ araraga na mũramba agatinia gĩcunjĩ kĩa irigũ kĩmũramba agekĩra ha arageria kindu gikuhoreria tondu ha hiuhite yes gout hiuha ndu wa inflammation now nikiuria kiega muno hinde twagia gout arthritis ri one tugahe na deposit ya iria tureta uric acid shigira thini wa joint area ri stiagirirwo ni gukorwo cie hau koguo ethiaga ga cause kindu gitagwo inflammation ikoragwo iri healing mechanism imwiri uratuma cells cia kuhonia haria cells cia kuhurana na kindu kiria fallen which is folic acid that process can lead to inflammation ni eno erehaga urugari no hagie nginya mai ange ni iturikaga ikanjia kuma mai na ni hegukorwo hena ruo koguo ruo roro ni severe ni undu wa kindu kiretwo inflammation yes uga inflammation ni oibo inflammation ni process mwiri ukigeria kwihonia one na nigetha to understand ri tari wa ihura ri uga ni wa guthitwo hingo ciothe ungiguthwo handu ri ni kugia hagiaga na wibo okay haibaga tondu ni hatwarwo thakame nyingi alright thakame ni ikoragwo na iria twitaga cells cia kuhonia handu okay nitranyitana no ikoragwo na iria igiragiriria handu hau hatikaure ta iria cietagwo white blood cells na no cio irathie kuhonia ciatungana hau ikretaga process twitaga ya inflammation handu riu hau hakaiba no hagie mahira no hagie mai hature haibe process yo niyo twitaga ya inflammation koguo uric acid ĩrĩa ri ni egukorwo egitriga ki inflammation thini wa joint ĩrĩ kaiba na igakorwo ina ruo atiri ndagĩtarĩ haria andu tuonaga makora korari munethi akeyuna no mundu ucio ti kwenda no ti gutuika eyuna ri ria arageri kuina mukoguo ri ni gutahetwo nyamu turamutheca akaigua karuo agacokia tugaga riri gukunga so eventually agekora muture wake ni akungire athi kwirunga na rĩgũ nĩ athecwo either nĩ to calcium deposit to kana ĩngĩkuga acid so the notion omwe the notion are related now hena rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ amba akunga ningĩ agĩthiĩ kũina mũkari okay akaigua agĩthecwo kana a very sharp pain one ni tobe twiciria atiriri mundu uyu akunga niki ni mundu urari muraihu riu ndiainamirira mahindi ma mwiri uria makoragwo mathondeketwo ri ihindi ni riumu na ritingiunika no riguthirwo na kindu kiria tugaga like kuguthwo kana trauma ori urathi ukurite ri mahindi mathondekagwo ni kindu gitagwo calcium na phosphate na other minerals twathi tukurite ri one no tugie na kindu twitaga deficiency ya minerals iria ithondekaga mahindi taruta calcium ihindi rikigia na deficiency kana riage minerals iria rithondekaga ri ni kuhuthaga ihindi ria huthari na nirikomeirwo ni nyama ri ni kwigocaga rikainama a very good example ni mahindi ma the spine ma munyiginyigi tondu mundu yari inama uria tureta munyiginyigi mahindi mau ma huthari mundu yurunia inamaga undu cio tuwitaga a stooping posture naguo mwiri wa detect ati mundu uyu ni ajia ku lose minerals ri iciretwo calcium mwiri ni ugeragia gwithondeka okay so ukajia ku deposit more of calcium thini wa mahindi maria
the more calcium ya depositwo thiini wa mahindi maria ri mahindi makigeria kwihonia tugiaga na indo twitaga osteophytes iria tugaga extra bony growth thiini wa normal ihindi. Okay, riu haha niho kiuria kiworia arina mukakaigwa tundu turamuthesha. So amundu tocio angioka thibitari ri twambaga kuhura mbica. The normal imaging ira tugaga ya x-ray. X-ray tumihuraga ni undu wa maundu matatu. One, tuone kindu gitagwo bone density. Ihindi riri rina minerals ici ciothe kana ni riaitire minerals rikigia marima rikihutha, that is one. Tugacoka tukahorora o mbica iyo ni gukorwo igituonia atiriri ena iria twitaga disc, tondu munyiginyigi ni ukoragwo na kindu gitagwo the disc. Disc ici ri ikoragwo ikiact ta cushion nigetha no ngiruga woikare thi ndukuigwa ruo kana wigwo rituria ni tondu twina kindu kiretwo disc ikoragwo igatagati. Actually they are like the shock absorbers. Disc ici ri ni ikinyaga handu o ri urathi ucihuthirite ri ni wuinamire ni ukungire ni ukuire mirigo disc iria nacio ni citaga mai tear and wear. Koguo twahura mbica ĩrĩa rĩ ni atuonia munyiginyigi mahindi maria kana ni mega, ni atuonia disc iria kana ni njega na ni gucoketwo ni nginya iria twitaga the muscles. Okay. Haho kugaga uhoro wa tuhindi turagutheca ri mbica ĩrĩa ni gutuonia tunyamu tu twitaga osteophytes. Koguo aingi maratuthikiriria mena mbica mucie mbica icio ina report ukona ni andikirwo haria bone growth iria citagwo osteophytes nicio itutheshaga. Ni twanyitanira good ni gutuikirie ri turuge tuti kwegomera acha ona godo ni to yoro na mwana kio tugithie ringi ndimurago ukamwana ke tunywe gukundana no ngare kumenana abana gathuandana ukaigwa mahindi makamba ko yagyo kirugo ringi guthia bata nani mwana ke munini kwa ta maria moru muno nitama abeja bendi wa ngari ale kokoko iyo no gukira ka atiriri iyo kirogo na magaka utangaria soda gicokie eso kariba gicokie mti itanege tenere tuigwa twiragwo ni thinofio ati mahindi macio maku matie na thinofio riu ri kugamba kuri ko yes no maita bai kuriganaga na mundu kana hiyo gikarathi muno no ndakwira riu maria moru muno ni mamuthe na ndiuka mokanagia na miaka itondo maruni makwamaga makare kurugama biyo ruona ya mwitagwo ndeiga sita marionette kana itutuko twakitwo na bao ukona mundu aruga gutarobot na marungo tutoka kuiniro tujapotu gukira tu ina normal setup ate ona tha isi ate njukire ndirenda kugira kanyamu haja gukira kaigwa ko kana kwina gatari gachamu kurugo igwa ni achamia muno mutemere kugamba muno na kuria ngiru na gukira ni process ta mutongoria mutwira wa kuona kure Uganda gukira ru ni efange abe okira hanini habe mamenya menyere magiage hinya arugarwa meru ningi ginya marumage hinya auto kwirugama akiruna is very sad. I hosted mudo very prominent to na professor damunya nacho kira kihuruka muthuri ucio kuma parking goko na parking hawe gari haja tu woka igitikiu took him 30 minutes. Oh no. Now akija haha arukia hau took him 10 minutes kuikarathi kwihariria guikarathi totumia dakika cigana we dakika vote mciathira 40 and we spend the same gukira ambe ahorerwo ni mahindi then kahora kinya pake tutwara hau ndagitari kiuria kiu kia kami discussion hiyo ri yahingurira two things. One, to understand uria joint cikoragwo ciumbitwo iyo niyo twitaga anatomy of the bones and the joints.
yacoka yatuhingurira kindu kiugaga ni kuri ndariri ingikorwo thiini wa mwiri cikorwo igitwira marungo maitu ni maragia thina mahindi maitu ni mahuthire koguru gwambiriria na the anatomy ya mahindi njira yo na githungu tumitaga the muscle skeletal system tondu kwina nyama cikoragwo ikunikiire iria twitaga mahindi na mahindi maya manyitithanirio kuria tugaga the joints kana marungo thini wa marungo ri ni gukoragwo na indo inya. One ni hari kindu gitagwo the cartridge ni hari ria wagweteretwo synovial kana ria twitaga the synovial fluid ni hari kindu gitagwo joint meniscus na ni kuri ligaments iria indo icio ciothe ni cio ithukoragwo ituthondekeire kirungo ni uranyita wao modo tigiro ndathura muthu tatugeteremwe wa ligaments digiria cikonyitanĩtie hindi na ihe ya kere etago miriera ni hari no ngweta ino ikagira padding gatagati wa ihindi na ihindi itagwo atia cartridge itago the cartridge ya gari bushi ya gari haya ngitauga ni ki maguta maya synovial fluid synovial ni grivi hako gashuru kamuchuthi ka muthemba kaguchukuna kaguchukura ugu nugu imani wako ni lubrication mahindi matikariane that is true wira wako ni na hene yo ndeteretwo meniscus iyo ni warigwo nego ma explainera tondu hindi ciothe murwaru kathini wa thibitari ri akiugaga iru ni riratura kirungo ni kiratura ndagitari wothe no nginya abe ahure mbica na atanahura mbica ri ndagitari wothe wa mahindi no nginya kindu gitagwo physical examination shusho niyo kamaito niyo kaharia ndirauga ni ndiraturwo humboria iru riu rirore wega one urore kana ni reibu no rikorwo ri na mai ni itihu iyo niyo twitaga physical examination ona urore kana ni rirakunju kana rigakunja uria riagiriire auga ni riratura riu nirio menyaga uguthi kuhura mbica wathi kuhura mbica niki urahura ihindi kana joint kirungo nigetha urore indo icio ndauga urore kana synovial ni njiganu urore kana area cartridge iriho urore kana ligaments digicio wa ihura ratwira iriho na kana area reto meniscus iho kuma hau niho wiraga murwaru ihindi ni riega joint ni njega kana wina arthritis now arthritis yokaga atia riu nigetha akauga riu ni twamwira ni murwaru kanyamu ka mbere karia kambaga guthirari ni kindu gitagwo synovial kana the synovial fluid o uguo wauga ni tuguta tutweku ikoragwo iri ya guteithia lubrication kugo nikio tuhotaga gukunja maru maitu na tukamakunjura tutekuigua ruo na matare stiff ni tondu hena ngirithi iria ore turathi tukurete ri ngirithi iria ni thiraga ona ngari yaku ri thindo mitwaraga ikongerera ubuiro tondu ni uramiongerera no riu citu ri kirio riaga kirio nyuaga exercise iria wekaga ni citumaga ngirithi iria twike secreted otahare shuma irianaga so kirio kuria kirio kunywa exercise irio ugwika ni cio icokagia ngirithi riu advantage ya ngari ri ni uguthi uhingure ugikire no mwire ni uri hingura wikire so ni kirio riaga nikio njugaga mahindi maku mathondekagwo ni kirio ria uriaga so tucokio haha riu ha ngirithi ino so uri urathi ukurete ri ngirithi ino engithie enyihite ri ni tukwanjia kuriana mahindi na niyo twitaga wear and tear kogo ikajia kuriana uria mundu arathi ukurete ugo ni kuga atiriri mahindi makabi ukumuthurana uria turathi tukurete ithuothe tugatwika candidate athina wa marungo tondu no turakura we are degenerating ginya we ona Gordon kijana no twinayo haha as we age ngirithi iria ni yagaga kuruto ya kuigana yaga kuigana ri ni tukugia na simple wear and tear kahora fikio tugaga
murimu wa osteoarthritis ni ukoragwo we prevalent kana ukoragwo bikioneka kuri andu akuru because all of us ni turakura we are degenerating. Another thing tukoragwo ri tukirora ri cartridge ya ri kari thinofio ya thira, the next thing ethiraga ni tretari the cartridge. Cartridge gakoragwo gikeka like a simple membrane gagutuma ihindiri ya iguru na ria kianda stikahutanie. Ni hakoragwo na simple space. Girithi ni ya thira, cartridge nayo ni ajia kuhutania ni ataruka mahindi makariana. Mariana riu ni majagia riu kwihonia to ni magia na kindu kiretwo inflammation riu makajia kugiana osteophytes. So bisha citu iretwonia mathina maya mothe. Koguo ngigoka ungigathie thibitari uthondekwo maru na ni maibu na ndona hurwo bisha njugaga yo itagwo half baked treatment. Oruga ati no ingira. Yes. Sagitari tu akorore akwandikire ndawa akwire thio nywe ici ndure muthondeke no riri ndagitari kuri mangi mako mathunite na ni mahiu muno nyonaga mathechwo na mikuha makakamwo mai good ni makamagwo maru iyo etagwo knee effusion. Maru maingĩ ni maragia mai muno na mai maya ni ta mahira. Process ino ya inflammation ri ikoragwo iri ya kwihonia. Mwiri uri urathi ukihonagia ri jugira ni uratwara cells cia kuhonia haria haratihania. End product no iri tuhe mai maria. Gout arthritis ni iri tuhe mai maria. Koguo mai maria makoragwo me septic na nikio mundu ucio aturagwo agakorwo aibete muno na ni hahiu muno ginya riria mai maria marikamwo tumagucagia na silage manually tukaruta marutwo ri aiguaga ta ciarwo ringi ate akahuruka ona no ume haha tengerete tondu ruo riu ni rwathira na rwathira. Turu mai mara ni makumushina. Mai mara ni maramushina ni infection ni ma occupy their space kogo mathia maka accelerate kana maka increase the pain. Kogo no ginya marutwo. Ungithioneke no ginya marutwo. Marutwo mundu ucio ni iguaga wega. Toyoria maumagako tondu wonaga ni twa marutwo muthi agicoka in another 2 weeks time ninge ni meyunga mwangi moka. Agithina mbere kuriana. Alright? Nogo inflammation ithiaga na mbere. Kogo na kuriana ni marakumuthurana. Kogo ni tukugia na inflammation ni guturehera mai maria. Kogo nikyo wonaga no ni ekuheo ginya antibiotics, aheo painkillers, no mareyunga ringi tondu no marathie na mbere kuriana. So ni tutheshaga ginya dawa thini wa maru kuria thini nigetha mai maya matikeyunge ringi. Tukamuhe kindu twitaga physiotherapy sessions. Icio ni exercise umwikithagia thini wa mahindi nigetha the more exercise wekithia thini wa marungori nogo marungo namo maproducaga kindu twitaga ngirithi. Wa mwiri tuikirie ri ndagitari ugu muthecaga mukaruta mai macio ri tugakugathima mukagathima mai macio kugathima dukuna ta in future murigia na kurigia na ugi wa ithondekwo synovial fluid no igaithecwo igekirwo hau thiini atu makarute oguru maruta mai maya tugacoka tugekira synovial fluid iria njega hau kioria kiega muno na riu kiu kianyingiria horo wa riri treatment ya mathina maya ma arthritis. But before joketie kioria kiu ri allow me to go back turikie haria tukuga ni kuri dariri muthikiriria witu ingikorwo akiona gono muthi togo kuga mahindi kugamba koko. That is not normal, ti normal at all. Ikoragwo idariri rakonia atiriri mahindi maria ni majia kuriana. Joint ira kana kirungo kiria hihi ni kiingirire riera. So reke heana iria twitaga signs and symptoms kana dariri ingikorwo ikionia muthikiriria witu muthenya wa muthi marungo ni maragia thina. Na go insist muno tondu nyonaga thini wa thibitari ri andu marehaga marungo riria marikire fiu iria twitaga chronic stage ya arthritis. Gitumi niki ni maiguire ruo. Dariri ya mbere ni ruo rwa mahindi rukianjia ri rutikoragwo rwi severe, rukoragwo gikaruo tu kanini karuo ko manage maybe na painkiller. So kona umuthi ni ndaturwo ngathie ngaguraga painkiller karuo kauga gathira. Painkiller thini wa mahindi ri ni kuhorerie horeragia
kia horeria ri ihendere guthio na mbere kuriana kirungo no guthigi na mbere kuriana koguo ri nikirariana no nduraturwo ugathegea wira ugaikuruka irima ugakua miki no kuria thiini no kurathege so ndauga tutigae kunywa painkiller ati tondu ni twaigua ruo dariri ya mbere ni kindu gitagwo ruo dariri ya keri another symptom ni kindu gitagwo stiffness when wauga muthuri ucio waumaga parking akigakinya haha ni mathaa meri na arashaya muno gitumi niki marungo mari ari ni matwikire stiff manyitana ngirithi no koni yathirire ngirithire no koroni ya matire kugo ndirahota gukunjuka maguru mau nagetha muthikiria bitu atwere weri kore icagi-inĩ thĩ tũtithia macioro iria cia irima mũndũ ageria gwĩthũthũma rĩ kuchuchuma rĩ no ohereire karũrigi nigetha mbate tugaga gwĩcenga gwĩcenga nĩ kĩanjĩrĩ kĩu we aca gwĩthũthũma kana kuchuchuma kuko ni utohozi so no ohereire mukanda ta no ohereire mugongo nikio cio irima cie muhindo ingĩ muhindo kana nyitirĩro miena tondũ aya akorwo matirahota gwĩkũnja acoke okire iyo ni dalili ĩrĩa twĩtaga stiffness mahĩndĩ marĩ ni manjia kunyitana either thinocio nĩ thirire kana nĩ matire no ndona miaka itorona tutingihota icio cia irima nĩ hathara mũndũ gũthĩnĩka mũndũ cio igĩthĩna nĩma so ya kerĩ nĩ twakiona iyo tureta stiffness mũndũ akaremwo nĩ gwĩthũthũma kana kuchuchuma ya gatatũ nĩ magiaga na kĩndũ gĩtagwo kũganda marungo-inĩ kana maguru-inĩ kana guothe ũraigua kwĩna kũgũrũ rĩ gũkagĩa na kũganda iyo no dalili ĩngĩ ĩrakwĩra marungo maku nĩ magĩa tarĩu he mũndũ ũratũthikĩrĩria thaa ici no korwo ũrĩrĩ na thogithi agekĩra mifuto ĩrĩ tondu maguru ni maraigua heho maguru ni magandire icio nĩ dalili cia gukuonia mahĩndĩ mena thĩna marungo mena thĩna koguo tucokere dalili icio nawe mũnga ukaigua ruo very severe pain thĩinĩ wa marungo dalili ya mũrimũ wa heho ya kerĩ stiffness tuga makangatha ageria guthithuma ri kana guthio na guikuruka ri ndangihota ya gatatũ numbness kuganda kwenda kũria kĩũria ha kuganda yatuma njure ni kuganda gwa kuheha kana ni kuba ganzi kure kuganda ni maita meri he kuganda ati ndagukunya ũguo ri ona ndũngĩigua kunikuo kufa ganzi iyo ni kufa ganzi ni kuriria just numbness uraigwa guko kundura kuigwa no na ndagukunya ni gukorwo ukiigwa no we mwene uraigwa gwikuritu na hindira mundu ena kuganda ri tuhe ne example agitua macani ri ageria kumanyita ni maraitika kana ageria kufunga kifungo giake gia shati anina nginya itha igima agikafunga kifungo kiu kana athie gukama ng'ombe ri ageria kunyita runyondo ruu ri rutiranyitika kuu ni kwingi explain ta kuganda ni kuri kuganda kwina kuigua heho maguru kuria kianda marungo-inĩ ri araigua mahehete arakoma na mufuto agakoma na thogithi na ndaraigua rugari icio ciothe ikoragwo ire dalili cia gukira mahĩndĩ marĩ ari marungo marĩ ari mari na thina ya muisho na tho hakirio ingi haria tugire mahĩndĩ kugamba koko mahĩndĩ no makorwo makigamba makiruta thauti ya kugamba koko na matire na ruo kugamba guku gwa koko no gukundu kurakwira kuu thĩinĩ ri ni kurarekania kuu thĩinĩ gwi kundu kurahutania kana thĩinĩ wa kirungo ni kuingirire heho na bado no ri heho eno iriuma nako itonyegera ku mundu ya kiega muno werekira na muthuri ndako no gutwika kindu ora gutukarira nene atonya maguri irigitonyegera ku gitonyegera kuriera riu ndagitari aya wana the jaburi muno robo-inĩ ri getagwo the fascia karwambu kau tugetaga tena gifu diaphragm not diaphragm taru mburi ũngĩthĩnja ri ithe ndũrutaga rũa rwĩ ruothe ũgatiga mburi ĩyo ĩnyitanĩte kanyamũ kau ka membrane kau he karĩtwa getagwo na gĩthũngũ medical tugetaga the fascia ũngĩkarora nĩ gakoragwo na bubbles nĩma bubbles icio ciaingĩrĩire ko kanua
Agicokia makambe. Ona ithuĩ the same oxygen, I mean rĩera ũguo rĩingĩraga kanua rĩ, no rĩgĩaga access gũthiĩ kũu. Ikiria ri gitathira nikihuhokaga kina riera no riri tuhuhagia na tonya nginya kuria explain them now medically. Through metabolism ni to produce gases. One of the gases ni twitaga nitrogen gas. Akionaga andu mathuria ri ni uranunga kana gitathira kiu kia higuru kiranunga so kana yahuhita. So the same thing through metabolism end product no reproduce gas kogo ndashokia gas yenu eriuma. So turemiona in the joints, in the muscles in form of bubbles na gas yo diagiro ni gukorwo ikiingira thiine wa joints ndiagiro ni kuingira thiine wa muscles ni go create pain. Riu ino ni yahe kaundu kangi kwi andu angi nao maturagwo ni nyama kiero gigatura tukamiutha he mutere guthoma gikuyu miutha ukaigua riri rwaturwo ni kiero muscles kana muscles na muno iria ituraga muno ni ici cietagwo cia ciero. Either mundu ni agia ifunga he mundu ratuthikiriria tondu ifunga nyingi inyitaga andu utuko niki ciuma kokwaje twathiru muno twathiru uhoro wa ninge muscles. Remember tugeka introduction tugire turadiru na system yetagwo atia muscle skeletal system. Kogo muscles ni nyama, skeleton ni mahindi na joint ciacio. Riu twagia nangi nao maragia ifunga utkwagithi kwigarura ri gutamburukia kuguru ri akanyitika ni kifunga na tukunda kwa kurugamiria era mundu atwandikira uga atiriri ngoma ni acerete gwake o hindi no andika mawatho ri kibongoka kifunga wa kiro akana muri kuingira ibao akinyete hare akiraini we na bawari na mudo no gya kibungari tikiero na squib na ruwa tenya maitiuri igacoka ikara tare muratho igatonya na rini na ni very yes no then we have a maundu meri ndarikia wira na ndarugo maundu macio ndagitari ndungi mayo kundu we no wakio we no ndagitari no no ndagitari no wageithio ni riri ni Kabamiano ni director wa Mashani kuria he is my neighbor twaganake village thank you muno Miano tukobo tugwikirira hani tuna ndagitari an nyoka fi kamuge ndoya galeri ndo jegari chiga twikane kianyire mwana woko mukolo tuthachio mutati aguruka aragwe toke baki kibaki ndo gatukongera muko gwa kibaki wanyire horo kindu giothe gigatukane gia Kenya ari mahetie muno madagitari mega ndoyete ru ndagitari gikonyo wako eni gutetu wamburi ona ndagitari ungi ha nduri ndio galeri na indo cienyere ikagweta gutondu kwina kamuhuthani wakoragwo kwina kamuhuthani gokaga na tikega riu ri ni undu wa rika ritu na ndagitari tu no to marika twitu ni tuthuraga rimwe nyimbo marebe ate tukutuku oitikuta tudaga nyimbo imotaishi ido horeru niko kakara wote vows go unbroken. The moment I met you, you made my life complete. This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight when we kissed, you still took my breath away. It goes without saying, but I'll say it anyway. The vows go unbroken, and you still know
Though I have been tempted, oh, I have never strayed. I'd die before I damage this union we have made. The vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep, and honor, always true to you. I knew from the first that for better or worse, I'd stand by you all my life. And the vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep, and honor, always true to you. Love, keep, and honor, always true to you. Kadeno ito Kenny Rogers no ya hurukire ira inira wenda always true to you neude nigo tulichokereria dinado na by the way ndagitari goka Thursday no again ndatoire chia hahari one tutingeithirio mundu ni neude tathikiriria tondu ikengwe aluvere aluvuduri mena thina riu ya one iyo tukugaga ni etikirio kwandika mawatho ifonga iki igoka ikarathuka ta miratho haho guo kigisku mbere kifonga agiri kero agiri hahati johero haho hagiro ina dagara etigo ikamo aikara atagukite ndangicokana angi nao ndagitari no urandika no ndirandika niguo tu ucoke angi makauga atiriri gautire ya kiaragira kinene kira ri ndo nikio kirachi gya gwikinyira yathi kuhutio ni muramba witawate mugamba witawo mugamba iri woriri ndangethira nduria giturire kiu na kio ni kiara na maundu mangi bati na kio gakauga atiriri ni akihotana ikwarika mawatho gatagati-ini ga kuguru guku na ruhonge haho gatagatiri ati joint ye hau pelvic iyo nayo igatura rikoinya ndagitari na gutuka ona kuri ona atumia onao ati na hori ni maregaga ati na ni magiragia mahote ati na ukura twikate kuregera na ukura twikate ndagitari gucoka ni ciri na tugukira muno tukira ndo kuhamweke tugukira na kere ndake hinguka akiruti otana one ukaraga ucokana ugenake ni kuregire kuhingukana maguru riu ndagitari tatwira atiriri riu maundu maya ni maria andu ithu turietikirie ni tha matara mani madu mathina maingi kana ugakora ati ona hiko imwe ni ithirire tondu wa maundu macio ati mutumia nake ndekwenda kuringithio ni ruo nake njamba ri ni rathethwo ni ngoma no irenda gwikenia korokoro ici ciothe ndagitari itiaragio maita maingi tondu wa mbere tukihonokire na twagituika andu ati decent but mathina maya mekuo riu ri mwaromano waku ndagitari tukira riu ni mwakira ndimwire muno na riu ngucokia ciuria icio in a very medical way tondu ni ira affect micii mingi ika affect ihoko nyingi. One ni twari uhoro wa dalili ya mathina maya ma mahindi ni tuga thina tureta wa muscle pull ifunga na kuganda ni mani andu aingi muno makoragwo makigia ifunga and I give a very good example ya andu aria magiaga ifunga ri ni ta ateng'eri aria makoragwo magiteng'era makihura mibira andu acio ni makoragwo makigia ifunga muno
Thino hagiko kiria kia wendo kuria micii-ini ri tukoragwo tukiban kindu gitagwo energy ni undu wa giko kiu koguo ni hagia na kindu gitagwo build up of lactic acid ndiuria ngumita na gikuyu ingira thiini wa nyama-ini ri ni guturehera ibunga lactic acid ni rikuyo hana tari iria ti ya iria tugaga atiriri thiini wa metabolism kana kiria twitaga itagwo atia aerobic respiration kuria thiini-ini end product irutagira kindu kiu tureta lactic acid kigira thiini wa nyama-ini ri ni giturehagira ibunga na ibunga ni giaga andu aria nao matanyuaga mai maingi exactly dehydration nikyo ni ibunga. The function ya mai thiini wa nyama citu ri ni gutuma nyama iria ikorwo iri soft and flexible. Ciaga mai ri ni kumagara ciomagara ri ikahihinya nerve citu tondu take njoke thutha nigetha mambe manyite ungigathie thibitari wirwo wina wathie ni undu wa kugia ibunga ri ndagitari akwiraga wina thina wa nerves. Okay? Nerve ingigia na thina ri tugiaga maundu meri. One, kugia ibunga na kuganda na kuigua ni torahia burning sensation. Okay? So ungigathie thibitari ni undu wa ibunga ndagitari akwire ni thina wa nerves nima ikoragwo ikionania nerves ciaku ni ira complain na icomplainaga na maundu matatu kugia ibunga thiini wa nyama gukorwo kiigua ni urahia ta maguru iria twitaga burning sensation kwe ungi nake agukorwo akiigua ni ta kuganda mathina mau ni ma nerves. Riu tumakiuria giki atiriri niki gitumaga hindi ria mundu athie kwandika mawatho ri ndaugo gwithi matirakimenya niki maragia mathina maya maibunga. Ni ndauga angikorwo nduranyua mai ma kuigana ndureka exercise cia kuigana ni tugiaga na ibunga. Ungikorwo wina deficiency ya minerals alright like magnesium calcium ni ukugia na ibunga. Tamere ici magnesium na kiria ciumaga ku nigetha maririaga one tugire meri itu ithondekagwo ni kiria turiaga. Ici tureta nyama cia mwiri ri ni ithondekagwo ni indo cietagwo the proteins. Okay? Na nigetha nyama ici ikorwo ire flexible ni iragucuka itiranyitana no nginya unywe mai ma kuigana no nginya ukorwo wina minerals cia kuigana like calcium na magnesium plus others na no nginya ukorwo na iria twitaga vitamin B complex kira tugaga vitamin B all the way to B12 togo cionako ni ngumera muico-ini no nigetha angithie thibitari ero ndina ibunga koguo tuguthimira kana mathina ma nerves meho tuguthimira vitamins tuthime kwina B12 eigana atia kana B6 icio ciothe tuthime calcium magnesium ndakae gukoria kiuria tondu gukorwo kirorerwo uhoro wa nerves cia kuria icoordinateaga nerve irutaga wira atia moga ingigukunya ri ni ukuigua ruo ni tondu kwi waya cia thitima ciauma hau ndagukunya ciathie thiini wa hakiri ciaku ciakwira ni waigua ruo eheria guoko. Iyo niyo twitaga the nervous system ikoragwo ihana ta ndigi cia thitima koguo nicio itwaraga information thiini wa hakiri ciaku in the central nervous system ira tugaga niyo the brain. So nerves ingikorwo ina thina ni ndauga ni complainaga kana ni ngathagia ikanegena na kunegena kwa nerves ni kuganda kugia ibunga na kuigua ni torahia burning sensation thiini wa maguru na he ingitha ici matirakoma aratuthikiriria ni tondu nerve ni complain ni ageire ibunga ni agandire ni ahiahiire. Icio no dalili ronania thina wa nerves na no umanio kuria thiini wake wa mahindi. I give an example ni tuga atiriri he angi naho haha maraturwo ni migongo matirahota kuhinguka ni tondu migongo ni arwarire. He nerve etagwo the sciatic nerve. Nerve yo niyo ikoragwo igisupply maguru maku. Nerve ingigia thina ri na thina wonekanaga haria thiini wa mugongo twitaga the lumbar sacral kana munyiginyigi uria ukuaga mirigo ri maguru maku ni magandaga makaga hinya ukaremwo ni kuhingura maguru maku iria twitaga the pelvic region na nikio rona haha ndiritu atwira heo marathi guthoma ibuku kwandika katabu arametathia kwandika mawatho rucini ruru rungi agakorwo agiturwo muno ni kuonania he nerve irathukire
agithii kwandika mawatho mau so nikio tugaga ungigoka thibitari ugiturwo ni mugongo ni tukuhura mbica nigetha tuonekana kwina vu ikomeirwo ni disc ni riku na niki kiratuma thini wa mugongo mahindi maya twitaga the pelvic maya majikariro ithitimo makihingukaga ni makoragwo na joint icio nacio ingigia mathina ma uimbo igie na arthritis igie wear and tear ni ikukorwo igitura ni igukorwo ikiganda ikarite thi akoma na mwena ucio agakorwo akiganda makiria tutishoke hasa sciatica nerve yes utuka sciatica nerve ni onavu ile nene muno. It's true. Yumite haha igaikuru guo nginya maguru miena eri niyo affecta kuhindia mundu aragia na ifunga kana he nerve again between. Okay, sciatic nerve ougo wauga it is the longest niyo daihu muno sciatic nerve ikoragwo yumite thini wa mugongo uyu wa jikariro uria tugaga hau L4 L5 tutuci being etagwo laba tukahuthira ritwa L koguo aria mena mbica cia ta MRI ri wonaga haria ndagitari auga L1, L2, L3, S1, etc. Iraugo horo we twitaga the laba. Iyo sciatic nerve niyo ikoragwo yumite hau igaikuruka thini wa maguru maku plus other nerves. Okay. Sciatic nerve egigia thina ri ni ikurehe thina wa kuganda. Na ni tugaga niri na a good description wonaga mundu ucio kari agakwira ndiraturwo ni mugongo no ndiraturwo ni haha nyama-ini ya jikariro mwena wa left igaikuruka na kiero igoka karegera ha gikere-ini kana no ikuruke nginya haria ndira-ini iyo ikoragwo igikwira ni sciatic nerve ina thina na niyo condition niyo twitaga ya sciatica no igwa riauga kuma mugongo nduratura no nyameno ya jikariro ri igatura na thutha ngagia ifunga kiero-ini igaikuruka ikaigua ruo nginya gakere gaskwembe-ini kuguru haria na mwena nginya haria ndira-ini uguo niguo sciatic nerve ikoragwo ikarite koguo ingigia na thina ri niguo wonaga na kuri horo wa sciatica tondu maita maingi ithu turutaga wira wa gutira tuikarite thi good ungiro gatagate ka andu 10 ni mari na thina wa sciatica ni mari thina wa sciatica ni ndu wa guikara ni ndu wa gutinda ikarite thi muno taru onarume ni very common taru uguo wikarite ri ukorwo wikirite wallet yaku na haha thutha muko wa thutha ri na no watinda wikarite thi ri ni ugu compress sciatic no ri complain kire disc iria cia mugongo ona ti uguo tuga ni rakirira na haha nyama-ini ya jikariro ha muhuko wa thutha ukoragwo wallet ikoragwo uguo ndura meke wonaga arumia ingi makoragwo na thina wa sciatic ni amenyerire kuigaga wallet ni na indo na haha thutha koguo ina compress ya compress ni ya kuigua kuguru ruo. Yes bado no agirio riri kada etagwo kimenjo rĩrĩa twahĩtania na inyuĩ taũni rĩ nĩ ngeragĩra harĩa Garden Estate handũ hetagwo harĩa hanjĩirie Mũtane na mũndũ ũkomagira kũrĩa thuri ndu mararĩa tũnyamũ ngoro wĩra-inĩ rĩu nĩ ngũrombi tugatamburura nyama thamu na rĩtwĩra etagwo Kimenju na by the way Kimenju na nĩ kwamba kũheana namba hena andũ marauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Jambo Jeff Mugana wa Ihũra shui na baba sana nimesoma mengi sana daktari onekaga ku na namba yake juu kana hivi thaici tondu hi andu atuheana ndeka mwico ri tamba twire kuria wonekaga thaici na namba yaku ya thimu no cokere ningi ukirikia riu tucokeru tugicokereria ri riu tukwire kuria itago kamatiku nabe noti hara wakinya hau ha nerves ni undu wa ifunga nerves ni undu wa ifunga nigetha tukeru ni uko explain hau hangi ha mahindi hari nerves ona hena mundu kiruga atiriri tandika hu ndagitari ucio bathu ugoka na ibuku utugu na thengio hau hari ngura twandikiraga twira atiriri kuina mari gukungari ni kugiragia irio imeruke aya ni aroria mundu agikonia arakungari wa ukorwo hihi ena thina wa kumeria irio na hau ni ukorwo gitwira 3 ni undu wa riu ngaro cicito heira tumwikiraga chitagwo thitireto kana ngohio hangethie nako kwatu kana kuria ndira cia nyure nacio irakia mwaki yes
anga kwina ati mahindi maramera kuria rungu kwina maundu mamwe ta macio yes icio nicio ndugwicokia niguo twambe twikirie ri ta twire namba yaku na kuria koragwo ndagitari. Okay, ritwa ndimerire njitagwo Dr. Ann Nyokabi wa Kamuge, ni ngoragwo guku mucii wa Nairobi, nyumba itagwo Mwalimu Sacco, na ni nyonekaga kundu gwitagwo Thika every Wednesday na Saturday, na ni ngoragwo Mwea every Friday. Kou guothe ni appointments ngoragwo ngibook. Namba yakwa ya thimu mundu ngienda kende muthondeke kana twaranirie ni 0721 902-613. Dimashokere rege 0721-902-613. Nairobi, Thika na Mwea. 0721 Good. 902-613. Ni tukaba ikiria twina ndagitari no auga ni mundu akorwo no no tokinyeria na ati no no kwire tu o maundu ma thibitari ti maundu mangi ni ma thibitari no ni ya thibitari mundu ina thina no urabatara kuhura na mbere na kindu ndaigua ri ona tondu no igua ri utanywe mutindaga haria gitiini ri na ndagitari tandika handu hangi ukiraga ngari burikire bump adu nimekindagira ona to ngari utukuagwo ni nduthi kwa nduthi ukarugio bump-ini then also no twire taudo ni Kenyatta National Hospital mari a dedicated ward ya injuries cia nduthi urege mahidi maundu macio tukaboikiria rohani tukicokera kahinda tare na andu manyotokete kegana ni kuonagia kega kuonagia riri maicha maya mamwe no yo ndugo ukudekeza kama mtoto furaha unafurahia nafogeuka moto machozi umelia mwembamba munene wena pesa kama Dangote zeni chayo msiki naweza penda mtu yoyote penzi sio somo kasome kwa kitabu penzi mefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu penzi yoyoyo imeleta kwa wanangu vita squeeze sio naishia kuwa like Easter hivyo sio kupenda achana naye nekupenda penda naye mambo sesi ya yubada emucheza ufurahi kama swangi limekole asainama emupenda mungongo oya inama wasipenda mungongo asainama inama baby emupenda mungongo kama tungi limekoza oya inama wasipenda mungongo Toujours l'amour est banaka nefengo babizou bakalemba cadeau ba je t'aime tout le temps mawele kawapi bébé na ngaza présente soucier kawapi chérie na ngazalie tango nyoso lobela kanga je t'aime balo baba fika u ngana kolemete balo baba fika u ngana kolemete chérie na ngaza kitoko chérie na ngaza elengito chérie na ngaza kitoko parfois l'amour est compliqué mais chérie à moi toujours romantique asainama nakupenda mukoko wasipenda mungongo bebe nanga ye asainama nalela oya inama wasipenda mungongo asa nionyesho na nyongaje nyonga kibasike nyonga kakibasike nyonga kama kibasike akiuno kifanye pedeli nyonga kibasike nyonga kakibasike nyonga kama kibasike nakupenda mukoko nyonga kibasike nyonga kakibasike nyonga kama kibasike cheza kagoma la kashikwa medani analisha baby
za Kitonga kachanganya na Nyagi, yuko wii ni bora Diamond Platinum mena Fally Ipupa inama. Maneno ni kama haya. Daktari. Kwe maundu maige na gagucia macio tamutokoro tukitiriana mo. Mothe. Na muno gukindira ati uhoro wa guthondekwo marungo. Ti makuruthiririo. Ati mundu agateka. Acha. Niguo ati no nginya uri hutania na mbica handu. Na mbica. Na tikuhinywo na mahoithia, no mahoithia. Mwashi naona mahoithia. Gwitu gweka goguo. Na nagitweta go mikonoro. Yekira gwo riko. Yahiuha. Ukanyitwo. Igaita neita tumayo. Ukanyitwo tunike mata wega. Wanyita go ta ng'ombe rarengwo. Wakomio hau. Ndui ni matheru, ndui methi ugachocho. Ugaturu, ruri ukuhonia maundu mere. Ruo na no acho mahia. Oh no. Na somehow ri kama kana twahonaga. Wale witikio ka kwari kikio. Ruo gikone twacinago ngae na muiko ri. Ati ukahona ari. Ati muiko gekiro riko. Ati ukahutithio ngae. Sasa kogoro-ini. Na baadaye no gutwira ndagitari hau ukahingwo. Wahingwo ri ngae ni karwara. Riu twagithua. Maito go ndagutindanira nawe. Ario haha ndui maita maingi ndui hici ikaraga kuria. Muikore matwagera maundu maitu muikore nona haha anyitagwo gikima hau egathi ku umbi-ini kana thiotaini thiota kayo andu aria akuru magakonyita uganyitwo ma hau ngai-ini imbi takagoima wa bekamu hau kamidi namne twahonaga imagine ndakwira ungiona ngare to ndagitari utatwire ndi maundu macio mothe twakwira na njui tu na mwihoko ni njui ni mayo twandikira gucia kodo nkiro gwika ni kurora messages ya andu acio aria andu matwandikira messages tugacokia nginya Thursday ukite no ri hari maundu macio ndagitari maundu maya ri ni maundu matatu na ni mogo finalize namo. One, he kiuria muriria atiriri weinamite kumeria irio ri kana ni mahitia njugaga tondu riria twatanuka irio citu ri nigetha ithie thiini wa ndari ihitukagira wa thiini wa kiria twitaga mumero esophagus ikoragwo ithondeketwo ni muscles ni musculine na nigetha irio cikuruke ri itikurukaga horororo. Muscles cia mumero ni gukunjara contraction relaxation process twitaga peristalsis. Urauga ni kuneaniriria koguo ni gwikunjura irio igaikuruka kahora nginya igakinya mumero. By the way ndagitari sorry rudo ona kiorori gitugukiria ona kioro noguo kiumaga ni nduike ndagitari ni tukite ndagitari wa ihura katari itheru so ate ore irio irameruka noguo kioro kiriuma process yetagwo ya peristalsis na to kioro irio ciothe thiine wa mara maitu ri uguo niguo cikurukaga mara magekunja makarekereria uguo. So ungiria irio kana umerie irio ukomete wikunjite ri irio no icoke nginya mumero-ini wa riera. Irio icio no ciage kumeruka koguo it is wrong kuria irio komete kana weinamite. It is wrong. No andu no mekaga atia irio no cingire thiini weria twitaga the weed pipe. He ngina unjirire aria twitaga slay queens kana ithuo na ithu twikiraga high heels. Kuria andu maratuthikiriria maturagwo ni ndira riria rithie akomete ndari thina kiroko agiukirageria gucuhia maguru mari ari maratura ndira gutura athia araigua ndira ige thecwo tunyamu twitagwo calcaneus spur. Guturwo kwa makinya guturwo kwa ndira no gukorwo ni maundu matatu. One, no tukorwo twine ria twitaga tuhindi tumerereire mahurwo bishari radiologist hari andika kindu gitagwo calcaneus spur kana bone growth. Ona warora bica-ini ukona karuhia kamerete hari ya ndira-ini kau nige guturithia ikinya riri othe kana gaturithie ndira iria. Ni hari kindu kingi gitagwo the plantar fascia. The foot kana ikinya ria kuri rikoragwo na joint ithatu ndira-ini
gatagate-inĩ na harĩa ciara-inĩ. Na joint icio ciothe inyitithanĩtio nĩ karwambo twĩtaga the fascia. Karwambo kau kangĩgĩa na inflammation, wĩimbo, toguo rĩu twĩkĩraga iratũ ici cia kanyandi ici cia igũrũ rĩ, karwambo kau gatindaga kagucũkĩtio. Harĩa ũrĩrutĩra iratũ icio, ndire ĩyo yothe no ĩture, kana kũgũrũ gwĩ guothe kũu tũreta the foot. Ĩyo nĩ another cause. Thutha wa ndira nĩ harĩ mũtari twĩtaga Achilles tendon, na watemwo ndũhonaga. Ndiũ kana nĩ ũĩ? Watemagwo andũ arĩa maiyaga maembe kwene. Na nĩ very common na gũkũ Ikamba-inĩ. Ũngĩnyitwo kĩiya ona iru ũtinagio kana thũnũ. Nĩ ũngĩtemwo thũnũ ndĩhonaga. Tendon. Ndigua nĩ thoragwo mũndũ agĩkanda. Ũngĩtemwo ndina itihonaga. No ngigua atĩ nĩ thoragwo ĩgathinga kũ ũngĩkorwo ta. Aca. Tugeka grafting, guthoro kuu nĩ kũrĩa twĩtaga grafting. Tutagetaga mostly the thigh muscle. Ũgũtira gũkũ. Ũgũti mũno. Koguo tihonaga. Ũngĩna kũnũ hata nĩ mũndũ akoretwo kwene. Aya. Ndoragirwo. No atemirwo rĩrĩ mũtari na iru na thũnũ. Ũhurũke kahora. Atĩrĩrĩ itihonaga tondũ we chũng'arĩ ndinega taruka gũthia. Oguo ndĩkahona. Ũrĩthia kũhora hatambuka. Aya. Na ona iru tiguo ndagĩtarĩ. Ũngĩtema ona iru rĩ ndũrĩ tihonaga. Ndũ wakwĩyuna ũguo. No rĩo hiroplasta rĩu ũkikaraga. Rĩrũgamĩte gwa stabilize. Na rĩo hũrũno regataruka. Ikarage rũgarĩte ta itake. Ndĩrathiĩ na mbere. Gĩtũmi gĩa thũnũ kwaga kũhona ngarĩ. Thũnũ ĩkoragwo na more of adipose tissue, maguta maingĩ. Maguta matihonangaga. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu aya andũ aya marathi gwĩkwo BBL rĩ. Bethe tatahitwo gũkũ tindagĩkeno. Waihũra tindagĩkeno tũkũrarĩrĩria. Na tondĩrĩrio atĩ ndagĩtarĩ. Sorry. Atĩ maguta macio nĩ maratũmũka na makanunga mũno. Yes, adipose tissue nĩ attractaga bacteria mũno, koguo yatũmũka yagĩa na sepsis, bad infection. Tucoke kiria-inĩ gitu kira tukugaga niki gitumaga ndira kana kuguru gwakorwo gugitura ni twari uhoro wa tuhindi tu turamerera tureta the calcaneus spur ni twona kindu gitagwo uimbo wa karia getagwo the plantar fascia tukamita plantar fasciitis riu tuma ha kimutari kiu getagwo the Achilles tendon na gikuo tugitaga tukimutari giki kina haha thutha ndira-ini ni gikiha kiu na kiono kio ni kinyitagwo ni kibunga kiu so kingigia na inflammation ni giguturithia kuguru gwe guothe thungwe ture eibe na gukorwo nginya akihia maguru so mau gwikira iratu ici cia kanyandi kiuria kiu nikio ndiracokia kana iria tureta high heel iturehagira mathina mau mandira na manyariri na gathungwa kiuria kingi nakio kiuma kia riri mundu ahingwo kana agia kironda akaimba ngai mugathino na kimuiko iyo tumitaga heat therapy aciari itu atene onao ni mathomete ni dawa na nikio twekaga kindu gitagwo physiotherapy ungikagia thina wa mahindi ni twekaga physical therapy mundu ndagitari muthomeru mahindi na joint ri tigayo kugaga massage maratiga makumithia maguru makarwara ri aria metagwo physiotherapy ni magwikithagia mazoezi ni mahuthiraga kindu gitagwo heat therapy na niyo eno ugaga nyini ndiracinirwo mahindi tigocino as such so hindira handu hagia na inflammation ri tondu wĩimbo wa ngai ukoragwo kionania ni twagia na inflammation koguo mwiri ni murwaru urageria kwihonia ngairia ri lymph nodes nicio ikoragwo ikiri very active so ikaiba heat therapy ithiaga karua inflammation no uhuthire kindu kihehu ta mai mahehu kana uhuthire mai mahiu heat therapy kana uria korea kwa thibitari ri wona mundu aigirirwo tauro hiu handu hau no hekwo massage koguo ungikorwo giturwo ni mwiri ri ungikorwo giturwo ni mahindi ri no twike physiotherapy involvaga massage gwikithio machine gwikithio exercise koguo ngigathie thibitari ugiturwo ni migongo ri uirwo uthie kwa atumia ingi ni maregaga athuri ingi ni maregaga ni part of treatment tare ugwito we have special machines cia gutikira care pain okay yes cia therapy cio riu
cia therapy icio. Okay. Na by the way ona ugoka kindu ni ugatura he handu njiriga gutwarwo one of the TVETs ngigirio gite kiariho ate guthimwo ka kwina kundu ndi na thina he gite ta kiu gikoragwo gite kirathima tondu riu ite iria njui ni iria ciikaga massage kena machine irakumoya, you know, just pressing, so nira exact pressure on your muscles koguo gukagia na proper circulation. The importance ya physiotherapy kana massage ni ku facilitate thakame flow wega, blood circulation. Riu kiu kiandehera atiriri gicokia hau ka gwigiti githimanaga ati ni tuturagwo ni mahindi ni undu thakame ndiracera wega. Koguo muthi ni twamenya no ukorwo ugiturwo ni mahindi ugiturwo ni marungo ti ati tondu wina arthritis tikiona mundu ni athimirwerwo nduri na arthritis thakame ngiaga gucera wega thiini wa nyama citu ingiaga gucera wega thiini wa marungo kana thiini wa mahindi ni turiturwo ni mahindi. Koguo rira twekwo physiotherapy twathiitwo ni ndagitari ucio ri atumaga thakame cere wega, mahindi makarelax, nyama ikarelax, ruo rugathira. Kira gatuma ngure ugo ndagitari ri ndaikarira gite kiu ni nyamu ino yetagwo atia kise ona kise kasarana hu riu ri waikarira gite kiu ndagitari ri no gatwira ri hari anga machinio iraigwa ta thakame tete ndachera wega muno ika emphasize hau ni ndashimenya kwina machine icio hari ringi mwiri we urecirio wino mugu no waikarira ri ni kuhota kumenya haha niho hena agawimbo wa nyama ika emphasize hau nema nigo and that is through the use of the new technology AI nirekirwo thiini. We are using AI in our machines nigetha ka detect handu wina thina taru no uhure mbica wahura mbica ri wageria kumithoma ri you cannot identify a fracture kathendu kani no through other machines ciena AI irathie pointete how so nikuri Ndio daktari ri wabe twacokia gatho. Asante pia. Ni kigatuma ndona kongoira uhota. Ora ko discover ka uri gacio cio ni horo mu. Ngenete we uri wona ngenete to muthi. Wabe twacokia gatho. Wabere gwitikira. Wana cira munene na daktari. Akinjuria ni amathikagiririo tu. Uri tokai tugerie tuone. Wabe twacokia gatho muno. Gugatinda maundu no getekira. No to promise ni njui Gordon ni nyukugeria nyukuya email ya daktari. No waciuria tugacokia cigana ona kuna maundu maingi utanahota gucokia o ringi hitu ukuge horo na ningi mundu ngenda ukuona. Alright, ndauga thank you muno athikiriria ainoro tutire twakorana na inyui ithaa riri tumenyeranite kiroko, so ndacokia ngatho ni guthikiririo na mwina ciuria iria ciothe mungikorwo nacio no munjaririe through namba ici na ndauga ngoragwo guku Nairobi ni nyonekaga Thika every Wednesday and Saturday na rucio gatinda kundu gwitagwo Mwea on appointments. So namba yako ya thimu ni 0721 902 613 ndimicokere 0721 902 613. God bless. Thank you. Chotuma nake ni daktari Ann Nyokabi wa Kamunge Wanjiri kumanyire no tugire turita cirita wega tondu andu kwina andu matwege ka muno magathaka na andu arwa riu no ageithio ni mundu tagwo Majipia Muciri ndagitheka muno Muciri ni umwe wale mararoga magitegia theni ta Wasunigishu na kuria tukate Majipia Muciri agakorwo Akikuyu first senator aria akakorwo mundu wa mbere Mugikuyu na tura encourage muno by the way andu marari turaria ruga mai kuria muri ruga mai na no wega muiguithanie na riri na andu acio no horo aukua maritwa mana guku ati uthie mugetate githurai matura macio tukwenda kumukania muno waikaraga koguo Majipia yake na muno ajira ati riri onake kwi handu aringitwo magethaka mubira kwagia heho ni haturaga. By the way daktari ni uritwira niki gitumaga nguraro icio cia hindi yo irurumuke hindi ayao na cindano twathecagwo ati kwagia matu cindano ciakwa ni irurumukire
Ibaithe kweli ndagitari ri ni kuri tukwena muthuri wari kurendera cia wetagwo Elija ni cindano iria thecire ni tanjigua tete rurumukaga kwagĩa matu nĩ rurumukaga murimu wetagwo pure mugai kurendera cia boys ni tuhuraga 6 of the best rimwe ni ukaraga ukaigua ifoko icio tondu handu akuhurire njikariro ri akuhuraga haigu nona mwito wa mugongo haha bwethire kitu no mangĩatuonjirie nimekaga ũguo hihi arimũ tene marĩ terrorist tie matiarĩ no wega ri ndakuhuraga ati tondu hititie niendaga akuhure na wita maitugu niguo ndukanehie ringi niĩ ndionire ũndũ ndateithĩkire na kũhũrwo kũhutia ndeithia ni arataka bro riu koguo twacoke muno ngatho ndagitari asante na kaundu kau wagweta na andu tau no igua macini ndio kwenda ndathi tahukise handu na nima macini ya emphasize handu ri tau ngiko wana riko ne guikarikaranka hau thuru yae niguo no ikarange muno tondu ta mĩthirimo ya haha ri komorangie muno kwanja ta ngondo ni ngitinda muno kukuthagotho kiende emphasize kura mundu ana riko koguo ndagitari na twareka so we have a date yes on Thursday on appointment kamu mundu ni no horo ingi tafari teno andu ni mendaga guikara makiura gitagwo andu ingi mararia hena mundu moranjira horo ingi ni ugatwira ndagitari andu ni marathamia aciari ao kuria kwina heho kuria kwi heho nundu wa arthritis makenda kumathamiria kuria kwi rugari kuria kwina rugari koguo mugie no tuku mwega na nitutiri hana kiugo kia mwathani amen giki yandike Thaburi 127 Thaburi 127 ora ugu nyandike thigathomere mbere na Kamau akang'etha kwa twakihia mathagunia mako kai Kamau ahonokire acha rucine Thaburi mena njoro gwa githi Thaburi 127:2 iroiga atiriri iroiga ni tuhu mutheri mundu gukira kakiroko tene aya na agakoma aceregi cio nĩ Kamau akiruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa nĩ tuhu mutheri mwathani rĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro atĩ nĩ tũhũ mũtheri igua Thaburi 127:2 nando matige waigua ithagumia tiga kuga ndĩrĩ aku ũkaigua ũrarĩ iguire katasi at least twaigĩte kiugo na inyuĩ kwĩ ndĩragĩte gũthoma thikũ igĩrĩ andũ maharĩte mũno gũkũ matirona cia gũtambia Thaburi 127:2 nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩraga kĩroko tene na gũkomaga acereirwo akiruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa mwathani rĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao mothe ona me toro amen autoiguĩra tha kia mũico Thaburi 50:10 nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa o ũndũ ũmwe na ng'ombe iria irĩ irĩma-inĩ ngiri na ngiri nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa ĩni o hamwe nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa o ũndũ ũmwe na ng'ombe iria irĩ irĩma-inĩ ngiri na ngiri baitha Ngai angĩenda gũkũrathima rĩ Ngai nĩ arĩ ng'ombe akoragwo nacio irĩma 1,000 hills 1,000 hills icio nĩ cia kũheaga o ũkame tu ndũratuĩra ndũrarĩithia no ũkama 1,000 hills Ngai nĩ ekaga ũguo nĩ gĩthima nĩ gĩũkaga mũraika akaunjuga rĩmwe waigua ũhoro ũcio ndũraiguĩte Bible-inĩ tu nĩ ithima nĩ ciunjugagwo nĩguo mũndũ ahone ndahoya mũraika ahunjuge gĩthima narĩ tukakona mũgeno tukumwe amen nĩ ũndwarĩte thabarĩ rwĩmbo rwa Blessed Haki Naomi mũgeno tukumwega and good night tucemanie oro ha mũthenya wa Monday thabarĩ itũ ya ũkera rũciũ nĩ thigũkũ ya Muslims it's a public holiday ko kwĩna mũithĩramu wanjiguo kanjĩtĩra thigũkũ
nyendaga kuria nyama ciao ikoragwo ihite by the way hagirirwo thaa ici na mariaga iheaga utuku mugima nĩ mbũri kana nĩ ng'ondu nĩ mbũri anga ndiũ kana nĩ thenge no nĩ nyama ciao nĩ njega mũno nĩ manjega mũno na macoka ukaheo gacai ka iria rĩa ngamĩra rĩu nganona mo tondũ kwĩna thĩna wa mahĩndĩ rĩ njĩragwo ukanyua thubu wa mahĩndĩ ma ngamĩra na ndagĩtarĩ nĩ agatũra hĩndĩ ĩngĩ thubu rĩ ũteithagia atĩa mahĩndĩ uthiaga unyuagwo atĩ ũgathiĩ hau mahĩndĩ-inĩ ũkahonia haha atumia maheo ciana meragwo mahiũhĩrio na thubu rĩ nĩkĩo mahĩndĩ mao macokane na njahĩ ici ũtuĩka no ciendirio handũ wea nĩ ciake nĩwe ciumire. Good night. Good night. Mũgeni ũtukũ mwega. Good night.